Wewe watoto mnaenda wapi? Kuba.
kuhoya gwitũ nakuo gũkaya gwitũ gũkinya kũrĩ we. Mwathani aroikara na inyuĩ Aroikara na ngoro yaku. rekei tũhoe Mwathani mũtheru ithe mwene hinya wothe owe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ twagũthaitha rũciinĩ rwega wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria ona ningĩ wĩtĩkĩre kũrekia mũraika waku mũtheru oima igũrũ oke aikarie na ateithie arangĩre andũ aya monganĩte kanitha-inĩ wa kĩraci na rũciinĩ rwega na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Kũrĩ Ngai ũrĩa ũheaga gĩkeno kĩa ngoro yakwa. ũteithio witũ umanaga